Yunivasĩtĩ-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũtĩya na kũririkana mũthomi Profesa Stanley Mwaniki kuma gũkũ Embu, nĩkuo mwandĩki mũkaru wa ũndũire na ũmenyereri wa maũndũ ma bata Umil Bashir ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ gũthondeka ceceni ya mwanya ya gũtĩya andĩki kuma gũkũ bũrũri-inĩ. The Kenya National Library Service is planning to establish a hall of fame at the Sanaa Center, Maktaba Kuu, to honor and celebrate Kenya's literary heroes, the men and women whose creativity has documented the cultural, historical, and linguistic identity of our communities. Bashir augĩte bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na andĩki aingĩ na matĩĩkĩte arĩa kũhĩtũkĩra wĩra wao manyitĩte itemi rĩa bata harĩ kũiga rũgano rwa maũndũ ngũrani ma bata hamwe na ũndũire witũ. There is no place in this nation where we have set aside to celebrate our authors like Ali Mazrui, you know, the triple heritage. We need to put it out there so that for generations to come, we will remember the history and the assets that we have and had as a country. We have the likes of the late Ngugi wa Thiong'o, Professor Mwaniki Kabesha himself. Agĩtũgĩria mũbango ũyũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Yunivasĩtĩ ya Embu Professor Daniel Mugendi augĩte nĩ ũndũ ũcereirwo amu wabatiĩ gũkorwo wĩkĩtwo tene. I am very thrilled, especially the fact that we are going to create the Hall of Fame. This is something that we've been lacking in this country, and when I go out and most of the places I like visiting when I have an opportunity is those museums and halls of fame. That's very good idea that we are going to have one in this country. Ceceni ĩno ya mwanya ya gũtĩya andĩki a mabuku hamwe na gũteithia arĩa marĩceraga kuo gũthoma igũrũ rĩa wĩra wa andĩki aya nĩ njĩra ya kũgucĩrĩria njerwa iroka ũhoro-inĩ wĩgiĩ wandĩki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.